Matura maingĩ mũhuro wa Murang'a marĩa makoragwo mahakanĩte na kaunti ya Machakos na Kirinyaga nĩ monekanaga gũkorwo marĩ thutha kĩũthii wa na mbere. Kũndũ gũtarĩ kwahandwo bara ya rami ona ĩmwe na aikari akuo gũkorwo makĩhoka maĩ kuma ithima-inĩ cia ũndũire. Gĩthima-inĩ gĩa Kanjuku kĩa Njogu Maragwa tũratũngana na Lilian Wambui ũrĩa ũtarĩirie atĩ arokire thaa 10 kwara-inĩ ya maĩ marĩa ahũthagĩra na ũmenyereri mũnene. Ũingĩ wa mĩtũngi no gĩkũhe mbica theru ya thĩna wa maĩ ũrĩa ũtuire mwena ũyũ. Hau ngĩtire kwamba gũtiga mĩtũngi rũĩ ĩnjarĩre raini nĩgetha njoke nyũmba ngarute wĩra ũcio ũngĩ. Ta rĩu njũkire haha kuma thaa 11 na thaa ici nĩguo ndatahĩra ĩno mĩtũngi ngũciria mũramĩona ndĩragĩa maĩ. Matĩna manini kuma gĩthima-inĩ gĩkĩ tũkaingĩra ithanga mũciĩ-inĩ kwa Hana Wairimũ ũrĩa ũronekana gũthikĩra maĩ make, ĩndĩ thĩna mũnene wa itũra rĩrĩ nĩ wagi wa mĩtambo ya ũkinyanĩria. Rĩu mũtũngi ũcio ũrĩ ũmwe ngũhũra nguo na ndingĩhota gũkamũra namo tondũ matingĩigana na nomo makũruga. Ithuĩ tũtingĩteithĩka na maũndũ tondũ ũkoraga rĩngĩ mawĩra mothe memwe na internet, network nĩ thĩna, rĩu ũkoraga na yuthi nyingĩ raingĩrĩa kwĩ ndawa cia kũrebia. Ona thengia ya mathĩna maya marĩa aikari monekanĩte kũmenyera, gĩcigo gĩkĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩkuĩte matũra marĩ igweta ta Ithanga, Ngirĩria, Mĩthini, Kaguku gatagatĩ-inĩ ga kũngĩ kĩaya kwĩgwatĩra ũthiũ mwerũ thutha wa thirikari kwambĩka tabarĩra nene mwena ũyũ, iria nĩ hamwe na waki wa barabara ya mbere ya rami gũkũ ya kilomita 40 ĩrĩa yumĩte itũra rĩa Gatigũrũ Ithanga nginyagia Bombo Maragwa na ĩtanyĩtwo kũhũthĩra makĩria ma ciringi birioni 2.4. Na nĩ gũteithia mũno andũ a Central Province tondũ nĩ gũtũnyitithania na North Eastern Province na tũnyitithania na Eastern. Ona tabarĩra ya mbere ya maĩ ĩrĩa ĩraruta maĩ rũĩ-inĩ rwa Gĩthĩka nĩ yambĩtie na ĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 30% na ĩraroria maĩ mwena wa Ithanga, ũũ nĩ kuga gĩcigo gĩkĩ kĩa kũnyotoka o ica ikuhĩ. Gũtikoretwo kwĩna maĩ Ithanga na nĩkĩo twaririe na thirikari na twacira tũkiuga Kakuzi Ithanga gũtirĩ maĩ. Rĩu thirikari nĩ ĩratũheire project ĩno which is worth 1.2 billion. Umithio wa mĩgũnda ya matũra maya mũno ũkoragwo ũrĩ macungwa na maembe, indo iria ikoretwo itakũmaguna kumana na wagi wa thoko na bara njega. Ĩndĩ mĩgũnda ya gũkũ nĩ yambĩtie kwambatĩria thogora kumana na mawega maya. Itũra rĩa Kĩanjũgũ mwena wa Maragwa oro hamwe na matũra mangĩ ta Ithanga gũkũ mwena wa Murang'a ya mũhuro nĩ mamwe ma matũra marĩa makoretwo magĩcakaya gũkorwo magĩtiganĩrio na njĩra nene, ĩndĩ rĩu tabarĩra iria ciambĩkĩtwo mwena ũyũ cia gũkorwo nĩguo mwĩhoko wa aikari ya thikũ cia thutha. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ Kĩanjũgũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Kareithi wa Mũnene.